Makiuga thengia wa njohi ĩno gũkorwo ĩkĩũraga andũ, nĩ ĩkoretwo ĩgĩtiga endia njohi njĩtĩkĩru magĩthiĩ hathara nene na biacara ciao. Sisi kama bar owners wa Bahati tumeamua kwa kauli moja, tutapigana kabisa na hizi pombe ambazo zina sumu, kwa sababu hatutaki kusikia mambo kama ile imefanyika kule Murang'a, watu wamepoteza maisha yao, ikuje hapa. Ringana na onjoria a irabu arĩa marĩ rungu rwa kĩama kĩa ene irabu Nakuru morĩtie thirikari nene ũndũ ũmwe na ya kaunti kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũhĩtana na ũhũthĩri wa njohi thumu. Kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wao Dr. Abdul Noor nĩ morĩtie honge cia watho, honge cia kũheana marũa ma license ũndũ ũmwe na rwa borithi gũtigĩrĩra atĩ mawatho ma kwendia na kũnyua njohi nĩ mathangithio na kinyi. Tunataka pia mahakama zetu zikuwe macho kabisa na zichukue hatua kali kwa wale watu ambao wanapatikana wanaleta enza waweze kushikwa. Lakini zile vilabu ambazo zinauza pombe nzuri zikubaliwe na wapatiwe nafasi yao kufanya biashara bila kusumbuliwa. Na wale askari ambao wanachukua hongo kwa wale watu ambao wanauza hizo pombe mbaya, tunataka wachukuliwe hatua, kwa sababu wakati wanashika mtu na pombe mbaya tena wanapatiwa hongo, huyu mtu ataendelea kuuza hizo pombe mbaya. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama gĩkĩ Alex Ngethe nĩeranĩire onjoria aya gũthiĩ na mbere na gũthingatithia watho wa thirikari wa wendia njĩtĩkĩru, akĩũria thirikari ya kaunti kwaga kũheana marũa ma wendia njohi hakuhĩ na cukuru kana mĩciĩ-inĩ ya andũ. Wanyoshei kidole cha lawama county, na county ndio wanafanya licensing, wao ndio wanaandika masaa kwa license, na utapata mtu wako na on bar ameandikiwa 24 hours ambapo haistahili. Utapata mtu wako na wines and spirits ambaye ni retail, amelipa retail lakini ameandikiwa masaa ya wholesale. Issue imereiziwa ya bars kukua in the same plot na residential houses, na wanashare toilets. Bar ama wines and spirits ina share toilet na hawa residents ambao wanaishi nyuma ya ploti. Hiyo mistake, hiyo makosa yote iko kwa county. Their public health officers wanakubali hiyo bar ikuwe licensed kwa nini? Wanakubali ipewe license kwa njia ipi? So lawama sio kwa bar owner. Mimi nikipewa license nitafanya kazi. Mwenye kunipa license kama ndio mwenye makosa alaumiwe yeye. Hiyo haifai kuja kwangu. Ripotera Muthingi TV, Getwo Wangechi wa Wachira.